Agĩtongoria mĩario ya mũthenya wa kana wa kwarĩrĩria wathani wa thirikari cia matũra, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte thĩna wa ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgũmĩra honge itiganĩte cia bũrũri nĩguo ũkoretwo ũkĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte. Our society will not develop until we manage this animal, this beast called corruption. And it is in all aspects of our lives. First, you talk about the executive. It is rampant in the executive, not at county only, first at the national level. In the procurement and in revenue collection. Raila oho augĩte matua mothe marĩa marahutia thirikari itiganĩte cia matũra magĩrĩire kwarĩrĩrio mbunge-inĩ cia kaunti. County government are supposed to be oversighted by county assemblies, not the Senate. So therefore, it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Nyabara wa maminista Musalia Mudavadi akĩnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari cia matũra gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe iria ciambĩrĩrio nĩ ciarĩkĩrĩrio nĩguo gwĩthema na hathara nene ya mbeca iria ihũthagĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra ici. There are about 688 delayed projects across 34 counties, valued at about 24 billion Kenya shillings, and about 40 unutilized projects in 10 counties amounting to about 400 million Kenya shillings. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, kanjũ ya magavana oho nĩ ĩmũrĩkĩte thĩna wa wagi wa kĩgĩna na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩguo ũkoretwo ũkĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte. We end up in a situation where a nurse at Kenyatta National Hospital receives her salary at the end of the month, but in some counties, they have to wait for 3 months because not all counties have arrangements with commercial banks. Rĩrĩ tũratiriha mũthenya wa kana wa kĩgomano gĩkĩ gĩa thirikari cia matũra, atongoria matiganĩte arĩa marĩtie ũmũthĩ mateterithĩtie bata wa thirikari nene kũrekereria mahinya mothe ma thirikari cia kaunti marĩa matarĩ marekererio, na oho mahinya maya marehane na kĩgĩna gĩa kũigana, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩguo gũteithia gũkinyanĩria motungata na njĩra ĩgwete matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Homa Bay, njĩtagwo Kate Muthoni.